Muciĩ kwa Arĩa Lobura mũrutwo ũrĩa ũtongoretie kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka ũyũ gĩa KCSE, rwĩmbo rũtirathira. Aciari na arata magĩkenerera kĩrĩa maugĩte nĩ mweke wa mwanya wa kwanĩrĩrwo hĩndĩ ya kũrekererio kwa moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ. Nili-expect kupita lakini kwa kwanza it was a welcome surprise kwangu. He's always been bright, he's always been dedicated, committed to his work, and I expected him to do well. Ũkũngũĩri ta ũyũ noguo ũrĩ muciĩ kwa Job Ngara kaunti-inĩ ya Migori, ũrĩa wanĩrĩirwo ta mũrutwo wa gatatũ bũrũri-inĩ. You have to really be focused to ensure that you don't give up, because the first exam you do might really startle you. You get a position you never expected. He has given me very easy time. I was always there for him. Whenever I had opportunity, I could visit him in Mangu. Job has remained focused, very disciplined to what he has planned to do. Kũraya na muciĩ nĩ arutani a cukuru wa imwana wa Mang'u kũrĩa anake aya erĩ marathomagĩra. Makĩrahĩra wĩra ũrĩa maugĩte ndũrarĩ mũhũthũ wa gũteithĩrĩria arutwo macangarare. Ciana 110 nĩ ciahota kũnyita A plane. Ciana 156 nĩ ciahota kũnyita A-. Ciana 94 nĩ ciahota kũnyita B+. Nilisoma, mimi nasema nilisoma, lakini pia I was able to set time for health, taking care of your health. I plan to become a doctor, oncologist. Gumu support, gumu vigoro nathi. Make sure kĩoto gĩake nĩ gĩakinyanĩra. I think that is kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata biũ ingĩmũtigĩra. Ũhotani ũrĩa cukuru wa Mang'u wandĩkithĩtie kũringana na arutani umanĩte na mũtugo wa kũrĩmĩra o mwana, mũtugo ũrĩa maugĩte no megũthiĩ na mbere naguo nĩguo macokie ngumo yao ya nahau kabere. Tondũ this is the first time present ciana 500 for KCSE examination. Last year twarĩ na 351. Rĩu andũ aingĩ nĩ mareciragia nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩprepare ciana nyingĩ, hihi standard cia gĩthomo ciahota gũcoka na thĩ. No nĩ twa proof atĩ arimũ andũ mangĩruta wĩra, ciana ciothe no ihote kũhĩtũka. It does not matter the number. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, family ya gavana wa Taita Taveta Granton Samboja ĩnyitanĩire na arĩa angĩ marakũngũĩra magĩkenerera ũhotani wa grade ya A- ĩrĩa mwarĩ wa Oswini Samboja ũrĩa ũrothomagĩra cukuru wa Kenya High yandĩkithĩtie. Honestly, I didn't expect to attain it. It got me by surprise. Yes, but I thank God. It's truly God's doing. I would not have come this far if not for God. Ũguo mũrona gĩ gathaka, noguo nginya brain yake is smart. Koguo no ngatho na ngereithe thank you nĩ gũkanyitĩrĩra na mwarĩ wa nyina na family yothe at large. Mom, sky is the limit. Daddy atafanya bidii yote na mama. Hata kama ni kuuza mashamba tutauza tu. Gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ ya Swini no takĩo kĩrĩ ngoro-inĩ cia aingĩ cukuru-inĩ wa Kenya High kũrĩa arathomagĩra. Arutani, arutwo na aciari magĩcokanĩrĩra kũinĩra ũhotani ũrĩa rita rĩngĩ ta mĩaka ya nahau kabere ũrĩ cukuru-inĩ wao. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũkũngũĩri wa cukuru wa imwana wa Baritũ ũmacoketie na thutha mĩaka ĩrĩa mataragwetagwo itari-inĩ rĩa cukuru iria ciandĩkithĩtie moimĩrĩra mega, no rita rĩrĩ wĩra wao nĩ ũgĩte na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.